Uthiĩte mbere na kwĩrorera Kameme TV. Uyu ni muthegi wa rũrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndung'u wa mbũrũ. Tabarĩra ĩno nĩ yarĩ kĩratha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, koguo nĩ mũthenya wa kwĩbarita. Bwana Koimbũri ndũrĩga gũka hĩndĩ ya kwĩbarita. Twarĩkia haha twĩkagĩrĩrwo rwĩmbo. Tukaria rwĩmbo. Mũira ũgĩthiĩ mawĩra mangĩ ingĩkinya thaa igĩrĩ ũgĩthiĩ mawĩra mangĩ. Ũkorwo hingũkĩte ciĩga ciothe cia mwĩrĩ. Tũrenda kũingĩrĩra thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rũrũ, no kamũira tũingĩrĩire thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo twĩna rũcinĩ rũrũ rĩ, ngũririkania atĩ kwĩna mwaki mũnene mũno ũkoretwo wĩkuo. Tũtinyitĩte riboti cia kana he mũndũ ũgurarĩte kana he mũndũ ũkuĩte, tũtinyitĩte riboti icio, twanyitane tũgũkorwo tũgĩkũhe. No mbica icio ũrona hau thĩinĩ wa screen yaku nĩ mbica iria tũkoretwo tũnyitĩte kuma kũrĩa mwena wa Gĩkomba kwĩna mwaki ũmwe mũnene mũno. In fact ona kuma haha ũguo igũrũ wa building itũ nĩ tũrona ndogo ĩyo ya kuma kũrĩa mwena wa Gĩkomba ũkorirwo gũkĩhĩa kuo rũcinĩ rũrũ. Gwakorwo kwĩna mwaki mũnene mũno na mũno nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩendio nguo, kũu nĩkuo kũronekana kwĩna mwaki ũcio mũnene mũno. O ũguo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyita riboti ici, na o ũguo tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya, na ũguo tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩgetha ũmenye maũndũ ũrĩa maikaire. Kũririkania atĩ mbica icio ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku nĩ mbica cia kuma kũrĩa thoko ya Gĩkomba, na nĩkuo kũkoretwo kwĩna mwaki mũnene mũno. Tũtimenyete gĩtũmi kana nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gũkorwo kwĩna mwaki ũcio. Hĩndĩ ĩyo twakorwo tũkĩmenya, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩgetha nawe ũikare ũmenyete. Tũrenda kũnyitia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ yambĩkĩtwo tũkũmĩambĩka thĩinĩ wa gastorĩ ke haha ngathĩti-inĩ ya People Daily karatathi ka namba 6. Andũ a European Union nĩ maugĩte embrace cultural diversity EU to Kenya. Andũ a European Union nĩ makoretwo merĩte Akenya makorwo tũkĩnyitana kana gũkorwo tũkĩhĩmbĩria mũno gũkoragwo atĩ tũrĩ andũ ngũrani thĩinĩ wa society ĩmwe, na society ĩno ĩtagwo Kenya. Twĩ ndũrĩrĩ 44 maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, handũ ha gũkoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩrĩa na mĩtwe, gũkoragwo tũkĩhũra na mĩtwe mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ithurano. Twagĩrĩire gũkorwo tũnyitanĩte maũndũ ma siasa kando na maũndũ ma ithuĩ ũrĩa tũikaranagia twĩta a Kenya makorwo me kando. Thĩinĩ wa studio twĩna MCA wa kũrĩa mwena wa Shinga Bwana Thuku, na twĩna mũthuri ti Koimbũri kuma kũrĩa mwena wa Juja. Kamũira tũnyitithanĩtie bũrũri mũgima ndũrĩrĩ 44 no nginya twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ harĩa aikarĩte twagĩrĩire kũnyitithania andũ atĩa. No makĩria ũguo, na nĩguo ngwenda tũtwarithie discussion ĩno rĩ, nĩ mũndũ Mũkenya rĩ, mũndũ tondũ ũgĩkũra ũgĩciarwo ndũmenyaga rũmena, ndũmenyaga kabira, ũmenyaga atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndung'u, aya nĩo andũ aitũ, andũ a mandigicĩirie haha. Ndauma hau gate-inĩ ngakora neighbor, ndathiĩ thukuru ngacemania na ciana ingĩ. Ũguo nĩguo mwana akoragwo oĩ. No ũguo ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, ũkona atĩrĩrĩ nĩ wanjia kũrealize ndĩ Mũgĩkũyũ na tũtiendete Njarugu, na tũtiendete Kalenjin, na tũtiendete ũguo. Gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, hĩndĩ ĩno nĩguo ningĩ tũkoragwo tũhũranĩte mĩtwe mũno. Ũndũ ũcio Bwana Koimbũri rĩ, nĩ atĩa tũkaũnina, tondũ mĩaka 50 thutha wa ithuĩ gũkorwo tũkĩgĩa wĩyathi no tũrarĩa na mĩtwe. Mĩaka 50 gũthiĩ na mbere tũtingĩkorwo tũgĩka ũndũ ũcio. Tũkwanjia kũnina ũndũ ũcio atĩa? Reke njuge hena ũndũ ũcio ũngĩthira, na kĩrĩa kĩngĩtũma ũthire nĩ kwambĩrĩria gũkũ gwitũ kana harĩa mũndũ araikara. Ta rĩu he ũndũ twambĩrĩirie mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira kana mĩaka 4, ũhoro wa kũnyitithania andũ na njĩra ya nyũmba kumi initiative. Ũndũ ũcio warehaga kĩũndũ gĩa gũtũma andũ mendane na andũ makuhanĩrĩrie mũno makĩria. Ũngĩrora mũgathe president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ waumire na that idea ya kũnyitithania andũ, no andũ nĩ makũrĩte matarĩ a kwendana. Mũndũ agakorwo nĩ aramenya we nĩ wa kabira fulani, akamena kabira fulani. He kĩũndũ kĩngĩ ningĩ tũragĩũkire nakĩo kĩa business community. Business community ndĩrathutũkania ũira wa ma, ndĩrathutũkania atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Mũkalenjin, ũyũ nĩ Mũmbaruya, ũyũ nĩ Mũnjaruo, ũyũ nĩ kabira. Tũranyitithania andũ othe magitĩre biacara ciao mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano gũkũ gwitũ. Ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ, tũngĩingĩra mwena wa ũteti tũrarehe ũhoro wa ciama, na kĩama kĩrathiĩ gĩkarejistwo kwao kũringana na ũrĩa kĩamũkĩra kana kĩramũkĩrwo itũũra-inĩ kana area-inĩ ĩrĩa kĩama kĩu gĩathondekerwo.
ngona ciama nĩ irehete ningĩ ũhoro wa kũgayũkania andũ mũno makĩria tondũ nĩ ũrakora angĩkorwo nĩ kĩama kĩa Wiper kĩngĩaga kũnyitana na kĩama kĩa ODM matigacinda gĩtĩ gĩkĩ ũgakora kwĩna kĩũndũ kĩu na warora Wiper ũgakora ikamba-inĩ warora ODM mwena wa rĩu ũgakora kwĩna ũhoro ũcio wa ũkabira twaingĩra thĩinĩ wa politics ngauga atĩa korwo andũ aitũ no metĩkĩre idea ĩno yambĩrĩirie na president witũ Mũgathe ya kũnyitithania nyumba kumi initiative no yũke ĩrehete ũgarũrũku thĩinĩ wa ciana iria na ithuĩ tũragĩa nacio kana iria ingĩ igũkorwo igĩũka nĩgetha makorwo moĩ kũnyitana nyumba kumi gũtirĩ na kuga ũyũ nĩ kabira fulani the end of the day nĩ ũgakora andũ acio matekũmenya ũkabira tarĩu kwa mũhano niĩ ndĩna ciana ndĩkĩrĩ mũthuri no nĩ ũrakora ciana ciakwa nĩ ikinyĩte handũ ha kũgĩa ndũgũ na andũ matarĩ a kabira yakwa ũguo ndĩrenda kuga atĩa o ũrĩa tũrageria kũmakuhĩrĩria nĩ megũthiĩ ũguo na mariganĩrwo nĩ ũkabira na mariganĩrwo biũ nĩ ũgũkora mũnjaruo ũrahikia mũgĩkũyũ nĩ ũgũkora mũgĩkũyũ ũrahikia mũikamba na ũndũ ũcio no ũthire angĩkorwo nĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa macinani kũrehe ciana icio kana kũrehe rũrĩrĩ hakuhĩ kũmanyitithania me kĩndũ kĩmwe ũngĩrora ũhoro wa biacara ũyũ ngũhutagia ũhoro wa Mount Kenya business community tũrageria gwĩka atĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ tũmatue kĩndũ kĩmwe tondũ namba nene ona kabira iria cigĩũkĩte kuo nĩ aruti a biacara sincerely ũrakora andũ acio maigĩte thamaki kũu andũ acio maigĩte mboga ciao kũu na nĩ ithuĩ tũratuĩka customer ũguo na njĩra nguhĩ korwo no tũmanyitithanie na njĩra ĩyo ya business community na tutige kũmenwo atĩ tũgĩtagwo mũngĩkĩ tondũ nĩ marauga ũguo ũkauga tarĩu ndĩna kanyũmba gakwa gũkũ Nairobi na nĩ kwagĩa na mĩrũrũngano nĩ ndoka kũgitĩra andũ akwa matikagio nĩ mĩrũrũngano ndamahe security twanyitana na thirikari ĩrĩa ĩkuo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũruti wa biacara thĩinĩ wa Nairobi gũtarĩ mũndũ akũgio ngetwo mũndũ ũcio no ngauga atĩa ithuĩ tũtirĩ andũ a mũngĩkĩ kana andũ arĩa maroka gũkũ kũgitĩra indo ciao ti andũ a mũngĩkĩ andũ acio matukanĩte kabira ciothe na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitithania na kũnina ũhoro wa ũkabira thĩinĩ wa bũrũri MCA njũria atĩrĩrĩ siasa na ugire tũtirĩ handũ tũngĩhota kweheria wana siasa completely tondũ siasa nĩcio cikoragwo politics nĩcio ikoragwo igĩtindĩka bũrũri ũyũ na mbere nĩcio cikoragwo cigĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere maũndũ maingĩ nĩ ma gĩsiasa no rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ he hĩndĩ twaringanaga itherũ na mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani tũkoiga atĩrĩrĩ ĩno hĩndĩ ĩno ya siasa no menye kabira ya mũndũ na nguo iria kĩrĩte sure wakora mũndũ ekĩrĩte t-shirt ya ihana ta hiyo yaku ya light blue kamenya ũcio nĩ mũikamba wakora mũndũ ekĩrĩte t-shirt ya red ukamenya hiyo ũcio nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkalenjini wakora mũndũ ekĩrĩte t-shirt ya orange ukamenya ũcio nĩ mũnjaruo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ twanyitire ciama hau auga bwana Koimbũri twanyitire ciama cia gĩsiasa tũgĩcitua kokuni cia ũkabira no rĩu rĩ kamũira tũingĩrĩte niĩ ndĩrenda twarĩrĩrie rĩrĩ ithuĩ tũhota gũkorwo no twage gwĩtuĩka kĩndũ gĩtagwo salvaged tondũ gĩthũngũ kiugaga you cannot teach an old dog new tricks no tũkorwo hihi andũ nĩ makũrĩte hanini ndũngĩrũngwo mũno no rĩrĩ hena ciana irakũra ciana ici bwana thukure itaramenya siasa rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha mwana ũcio agĩkũra agakũra akĩmenyaga niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ nyendete gũkorwo ndĩ mũgĩkũyũ tondũ ndiathurire gũkorwo ndĩ mũgĩkũyũ ndũngĩcagũra family yanyu ndũngĩcagũra neighbors cianyu neighbors aku na ndũngĩcagũra kabira kana rũrĩrĩ rũrĩa ũgũkorwo ũgĩciara tũgwĩka atĩa bwana thukuru rĩu rĩ nyambe njuge tũtingĩte hope tuge atĩ ona ithuĩ tũtingĩgĩcenjia tondũ nĩ gũkĩragwo nĩ mũthũngũ even the last minute can save a man na cioneria tuonete ta rĩu rĩ Kalenjin kwĩ hĩndĩ twarũĩte nao mũno Uhuru na Ruto atongoria itũ agathei magĩũka magĩtuonereria gacĩra ga kũnyitana rĩu tũnyitanĩte ta maĩ na thimiti njuge atĩrĩrĩ no ũria kaũndũ kega mũno kwa ũhoro wĩgiĩ kũnyitana na kũnyitana gũkwambĩrĩrio kũrĩa thĩ
utongoria mwega wa kunyitithania andu kwambiririo kuria thi tariu ngucokia wodini yakwa ya Shinga ri ni riu ucio niguo wira ndirahota kwambiriria tondu na gutire maendeleo ungirehe itura utanyitithanĩtie andu thaici turaria nawe haha ri ni hotete gukorwo njamanitie na arutani othe a maprimary magwitu arutani anene a masekondari mothe magwitu na wodi yakwa ikoragwo iri division administratively koguo ri ni hotete gucemania na DO witu na macibu make mana na masubshu manana uguo ni gukwira atia ni gukwira ati mecirini makwa topic yo twari ya kunyitana ndina yo muno wiki no eroka ri kuma Jumatatu Jumaine Jumatano na Alamithi mutongoria wothe muthure handu thiini wa Shinga ri twina mishamanio nao othe gitumi andu acio tumanyitanĩtie uguo ri tukanyitana uguo ri maguka tuikare thi mauge weri MCA witu ri tukwenda wathie kuria thiini wa assembly ri na engage county government ri oko ni gukwetagwo muirungi miradi ya trenda neno kiamuya karuthi na kuria kugena kaliko na kuria kungi koguo ndenda kuga atiriri ndamba nyitani itura riakwa ria Shinga ri ngiumira guka na guku iguru ri ito tariu ri reke ngwire andu monaga no nona uria iria rire inene fiu tawi iria ni uceni buru ungithi na kahigo guo rekie kahigo guo hau ri ngindo arekirio handu hamwe kahiga kanini muno lipo yo githirithia kundu kunene muno koguo ti kaundu kanini muno ati kwamba kunyitithania itura riakwa ria Shinga to no tugucoka tuthie twirani atiriri twikuria county assembly twina speaker very accommodating witagwo Mheshimiwa Kagucia tukimwira speaker no twende tugie na guceranira na county imwe tungenda gucerera ri ni Githumo tugie na exchange program na Githumo ende urari horo wigie ma MCA ma MCA nona riu ri tuguthi tuone uria mararuta wira kwao na magoka gwitu nyiri makona turaruta wira na no mukiambia kunyitana uguo ri na mugeria ringi mukauga ihe tucerere andu akiri no riu kiuria undu wa mbere muguka mukwamba kumuhurwo na ni ngwanjiriria mukwamba muhurwo tondu mukwirwo atiriri ni mugera kai mutangithura handu ha inyuire kai mutangithura andu angi mathie kuruta wira ucio no riu wina point njega muno bwana MCA ati guthie kugeria kurora andu acio makoragwo makiruta exchange program icio kiuria ni atiriri okay hau ni hega muno ha ma MCA na atongoria gukorwo magika undu ucio na in fact we niwe mundu wa mbere gukorwo uheanite idea ya githemba kiu andu ari othe tuikarite thina wa hatire mundu ungi wale waheana idea ya exchange program iria tuiguaga ri urenda guthie Australia urenda guthie kuu kwa European Union na neo ni idea njega muno ciana nicio ngwenda twambe tu focus nacio hari tondu mwana uria wa muthomithia munini undu ucio ndakariganirwo egukura oguo ithuĩ ri tondu uria na ithuĩ tuthomithĩtio ri he undu na ithuĩ reasoning itu ikoragwo hana undu muna no riu ri ciana ni atia tugucithomithia kana tugwika atia na ciana nigetha mwana agikura agakoraga akiitiagira gukorwo wa kabira kana wa ruriri ruru ona mwana mu kabira wa mu Kalenjini kana Mujaluo kana Mubaluhia kana whatever ona akiagakura akimenyaga ni ndi Mubaluhia na ni nyendete gukorwo ndi Mubaluhia no he Mugikuyu njagirire ni ndimwendete Mugikuyu ucio na ni ndimuhete gitio na ni hete ukabira ucio wake wa gukorwo ruriri ucio wake wa gukorwo Mugikuyu kana Mujaluo ati ni urahe undu ucio gitio tondu ni uraumenya na ni uramenya gitumi gia gukorwo mundu ucio agika uguo niki tugwika nigetha tukinye hau uguo niguo ndiroria undu uria twagiriire gwika muno makiria ni guikarania na andu acio na njira njega uhoro wa kumakuhiriria tutekuonia ciana kabira eno ruthuro ruria muturite na ruo rwa tene tugerie kumanyita kunyita ciana icio na cia neighbor cia kabira eno ingi gucitua ciana icio ni ciaku tondu niki tungiaga gwika uguo mwana egukura athurite mundu uria wa nyumba iria ingi na in fact matunda maria marecoka kuoneka ni ma ukabira na ku kana na njira nguhi na kutengana kwa njia kubwa kama itawezekana ni ngiuga andu metikire kana masifu metikire kurumirira nyumba 10
nyumba 10 itigĩrĩrwo ciothe nĩ ira function tondũ ũkoraga ũndũ ũcio wagwetwo nĩ president nĩguo macibũ marokĩra makawĩka gwa kahinda ka mweri ũmwe makariganĩrwo. Katombe tuwe Kameme TV, hello. Bwana Ndung'u. Ngarana ũhoro wa rũcinĩ. Wakwa Kimwarudo mwana hatheka. Na twakuigua wĩna queen waku hau. Ke haha. Mageithie mũno. Ngegeria geria cio mũno. Geithĩkai, nĩ mageithĩka. Niro nyite mĩario ya MCA mbaru. Atĩ handũ ha gũthiaga na njake magĩgũthoma ũndũ mũna rĩ. He bata magacerera rũrĩrĩ rũrũ. Makaruoya makarwarĩria makaruonia ũrĩa tũkũhota gũikarania twĩ ũrũmwe. Na rĩrĩa andũ makamenya atĩ nyoni na hongo ciothe nĩ nyoni rĩ, nĩ makahota gũikarania na ũrũmwe. Tondũ ũrũmwe ũmenyo ũrehaga umithio. Niĩ nyite mĩario ya MCA mbaru biũ na njuge ũhoro ũcio kwanja ũtwarwo mbunge no hetũke wa gũkaga kwarĩria andũ nĩgetha makamenyaga atĩ ithuothe twĩke ukabira nĩ ũgathira. Thengio mũno Bwana Ndung'u. Nĩ ngatho mũno Wanyambura, geithie mũno andũ athĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. O ũndũ ũmwe. Asante sana. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u. Kijana msafi, ũhoro wa Kĩamũtũgũ? Kĩamũtũgũ kwĩna thayũ? Kirinyaga yothe ina thayũ. Tugacokia ngatho mũno. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkũigua mbũrũ. Asante sana. Kameme thiĩ na mbere na gũtũra. Na nĩ wakethio nĩ andũ othe ma Kĩamũtũgũ. Ngwendaga gũtengera atĩrĩ Ndung'u. Tika tũkoragwo na ũkabira mũnene Ndung'u. Tarĩu nyonaga twĩna anjaru arĩa mekaraga gũkũ Kĩamũtũgũ kana mathomithagia gũkũ arimũ. Twĩ Ndung'u mũno namo. Na ũngĩririkana mavinda marĩa mũndũ gwĩtwo Raila augĩte Kibaki tosai. Twaugaga twarĩ Ndung'u mũno na anjaru. Aya, tarĩu thaa ici ũngĩona twĩna mwena wa Ruto, thaa ici twĩna Ndung'u mũno na mũndũ twĩna ũkabira nĩguo. No mwena ũrĩa ũngĩ tondũ tũtinyitanĩte no kinya twĩkĩrwe ũkabira mũno. Ũngĩroria mwena wa Njaruo tondũ tũtinyitanĩte na mũrĩ. Rĩu nĩ maeneme maitũ mũno nĩ maeneme ma Gĩkũyũ. Koguo ũkabira ũretagwo nĩ atongoria Ndung'u. Tondũ ngwĩre atĩ Ndung'u tarĩu no tũkorwo na mũnjaru aba tũnyitane na twĩguane. Bacoke bagie mbara ya Uhuru na Raila. Andũ acio manjambĩrĩria mbara mamenanithia nĩ ona mũnjaru ũrĩa tũkwendanĩte. Ona tũgerie gwĩkĩra thayũ gũtingĩhoteka. Nĩ ũndũ ũyũ mũndũ wake nĩ arabũrwa na nĩ mũndũ wakwa nĩ arabũrwa. Koguo nĩ binya na ũngĩkaroria thĩinĩ wa mũtarĩu tuge Mũgĩkũyũ arathi mwena wa Njaruo ndathi mwena wa mũgathanĩro ndathuragwo kwa ũrĩngĩ. Ungiona mundu wa Mũkalenjin na thi mwena ũrĩa wa Njaruo kũrũgama kuĩ ndathuragwo kwa ũrĩngĩ. Koguo ũkabira ũtwaragwo nĩ atongoria. Thengio mũno mbũrũ Kameme thiĩ na mbere na gũtũra. Thengio mũno, icio nĩ ciũria nĩ ciugo nditũ mũno, nĩ ngatho mũno kijana msafi, nawe ũgĩe na mũthenya mwega mũno na ũgeithie mũno andũ a Kĩamũtũgũ. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, njĩtagwo Mũnyere wa Mbarire ndĩ Kabatini Center mwena wa Nakuru. Mũnyere ũhoro wa Naikuru? Nĩ mwega mũno gũkũta mtalauda clear na mbica theru biũ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ wega, reke mbere nyambe njokie ngatho kũrĩ mũndũ ndaiguaria kũruga atĩrĩrĩ. Atĩ ũndũ wa mbere ambĩte kũnyitithania andũ a itũra rĩakwa nginya arimũ na arĩa angĩ. Tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩtũma wakora rĩngĩ ciaca nĩ ciathira bũrũri, ũgakora no irathiĩ na mbere mĩaka ĩtano. Na he mũthuri wanjĩraga tene atĩ ona rĩrĩa irua rĩatũraga rĩinagĩrwo, irua rĩgũthira rĩkĩinagĩrwo rĩngĩ. Andũ mahoragĩra magagĩetera o rĩrĩa irua rĩngĩ rĩgagĩkorwo rĩkuo. Rĩu njuge macio nĩ mawoni mega. Njoke njũrie atĩrĩrĩ, na he kĩrĩa njĩrĩgĩte kũũria, ũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ nĩ wĩyathi wa bũrũri ũyũ tondũ gwagĩra kĩbaa njerũ-rĩ, nĩ athuri acio nĩ makuna hinda Uhuru atũhetwo kana hihi wĩyathi watũhetwo, democracy ĩrĩa atũhetwo andũ mararũga mĩhaka. Nĩ tondũ nĩ gũkora kũrĩ andũ mareka ũrĩa marenda makauga atĩ mena wĩyathi, maratũmĩra wĩyathi watũhetwo thĩinĩ wa gatiba na njĩra njũru hihi. Kĩũria kĩega mũno. Thengio mũno, njeteire kũigua macokio. Nĩ ngatho mũno Mũnyere nĩ ũndũ wa thimũ yaku, nawe ũgeithie andũ othe a Naikuru na ũgĩe na mũthenya mwega.
haya nĩ ngatho mũno tuma aca ndigwĩciria twĩna thimũ ĩngĩ haya mũndũ ũgwĩtwo kijana Msafi nĩ aria wega mũno nĩ aruta ciugo nditũ mũno ũhoro wĩgiĩ atongoria siasa na ũkabira ũkabira rĩ nĩkĩ kĩingĩraga thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũteti tũingĩragia nĩ ũteti tũingĩragia thĩinĩ wa ethnicity kana nĩ siasa tũingĩragia thĩinĩ wa kana nĩ ethnicity tũingĩragia thĩinĩ wa siasa atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ na nĩkĩo ngwĩrire nona maũndũ maya mothe ona thikĩria mahũra maratũcokio harĩa ngwĩrire atongoria a gĩũteti nĩ makoragwo na hold nene mũno harĩ andũ ndũngĩhota kũmeheria na ona maũndũ maya ũraigua tũkiuga mothe rĩ rĩa mũico no andũ atũrĩcoka kũrĩo nĩgetha bũrũri-inĩ ĩrĩa mũndũ enayo rĩ ahote kũhunjĩria andũ agwake tarĩu andũ agwa cinga mbona MC tambo nyitĩrĩre hanini point ĩyo twambe tũcokie mwĩroreri kũrĩa mwena wa Gĩkomba twambe tũmuonie tondũ nĩ twanyita mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Gĩkomba nĩgetha tũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere tũmenye kana hihi athima moto nĩ mekinyĩtie kũrĩa mwena wa Gĩkomba kana maũndũ mahana atĩa reke twĩkinyie kũrĩa mwena wa Gĩkomba na nĩ ũrakĩona mbica icio cia hau screen-inĩ yaku nĩcio ciumĩte kũu mwena wa Gĩkomba ndũnyũ ya Gĩkomba gũkoretwo kwĩna mwaki mũnene mũno na mwaki ũcio tũtinamenya wanjĩrĩirie thaa cigana nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrĩa oguo tũgũkorwo tũkĩnyita riboti icio na hihi angĩkorwo kwĩna mũndũ wothe ũkoretwo akĩgurara kana gũkorwo kwĩna nĩ indo cigana atĩa cikoretwo cikĩhĩa ngũcia kamera ũcio mũndũ witũ wa kamera nĩ kũgeria arageria gwetha handũ angĩkorwo akĩrũgama wega nĩgetha amenye wega nĩgetha tũkorwo tũkĩkuonia mbica icio wega riboti iria twanyitĩte nginyagia ithaa rĩrĩ nĩ atĩ mwena ũcio wa Gĩkomba ndũnyũ nĩ kwĩna mwaki mũnene mũno na mwaki ũcio ũnyitĩte icigo ngũrani no gĩcigo kĩrĩa kĩroneka hihi ta kĩhĩte mũno nĩ gĩcigo kĩrĩa andũ makoragwo makĩenderia nguo koguo mwaki ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na oguo tũrathiĩ tũkĩnyitaga riboti oro ũguo mũthenya ũrathiĩ ũgĩthathaukaga nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengera riboti icio bwana MCA uma na point nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ na nĩ pore gũkĩrĩ andũ acio a Gĩkomba nĩ ũndũ wa mwaki ũcio nĩ hathara nene mũno nĩ andũ magĩkoragwo ku ngwendaga kuga atongoria matingĩeheranĩrwo na kũhunjia ũnyitithania na rĩu rĩ ona twathiĩ rĩ niĩ njokagwo harĩ anene a kĩama gitũ tondũ ta rĩu rĩ mambire magĩtũrehera ũndũ na rũri rwitũ rũkorwo rũhana atĩa atĩ tuko pamoja na tuthiaga rĩu ũkaigua Uhuru atongoretie Gĩkũyũ gĩothe Mheshimiwa Ruto atongoretie Kalenjin ciothe na makageria kũrehe ndũrĩrĩ ciothe kĩama-inĩ kĩrĩkũ na nĩ ũrona andũ othe nginya Hang'ati nginya maracoka macokete kĩama-inĩ kĩrĩkũ na hau rĩu andũ maroka matarĩ na ũkabira no mwana ũrĩa ũngĩ wathikĩrĩria rĩ nĩ tiarara ria maũndũ matara make sense nona koguo rĩ niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ũnyitani hau reke nyambe ngũrie kĩũria kamũira ũtanathiĩ mũno tondũ o mũndũ haki yake ya gũkorwo ĩtagwo right of association no ũthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩothe ũngĩenda nĩguo rĩu ũkiuga atĩ maũndũ macio marauga tiarara na TB matira make sense rĩ matira make sense kũrĩ ũ weke abe otige atĩrĩrĩ Mbũrũ nĩgetha tũnyitane wega tiarara nĩ kuga atĩa niĩ ndiũĩ haya TB nĩ kuga atĩa niĩ ndiũĩ mũndũ ũcio ũrauga ũguo rĩ mũndũ ũcio ũrauga ũguo rĩ ũndũ ũcio nĩ ũramũmĩkĩra sense aca ũĩ nakĩ we nĩ ũĩ tiarara yugĩte atĩa rĩu yambire gũtaũrwo rĩ ĩrakwerekerio na kũrĩa kwa mũcukani nĩkĩreria nĩguo koragwo wĩ serious ũrenda kũnjĩra ndũngĩhota gũthutũkania fake news na kĩrĩa na maũndũ na real news we Mbũrũ tiga no reke ũcio ũguo tiguo tũkwaragĩrĩria nora raini MC coka mbaranginyo ũrauga tiarara no gaita ihigo kũgũtha gĩcicio kĩa nduka ya mũndũ ĩyo tiyo conversation ĩrĩa tuma nayo bwana MCA coka mbaranginyo haha tuma no ũrĩa njugire tuthiaga exactly na niĩ point yakwa nĩ rĩ nĩkĩo andũ aya nĩkĩnyuĩ ateti by the way rĩ na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo kijana Msafi nĩkĩo auga atongoria nĩo marĩithanagia andũ mĩtwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ rĩu rĩ igue
Todo you try having a discussion muragaria gukoro mwena ndereti kauteti kaingira hanini kidogo guo mwena wathie mwena ucio wanjia kuga andu aya ehe maundu macio marauga matira make sense to who kuri bururi he nuthu ya bururi umwe he nuthu imwe ya bururi uyu iria ikoragwo by the way itongoretio ni mundu ungi iria ikoragwo igithikiriria mundu gwitwo Raila Odinga no nawe uthiri na kiuria giakwa ni atiriri andu acio makoragwo metikĩtie ũguo rĩ na andu aya tukoragwo na ithuĩ twĩkĩtĩtie mũtongoria wa bũrũri rĩ tondu thutha wa mweri 26 ciaca ici nĩ igũthira rĩ na niĩ ndathiĩ kũhoya cukari kũrĩa ndahara ndathiĩ kũhoya cukari ndithiaga kwa MP wakwa na ndithiaga kwa president ithiaga kwĩ neighbor wakwa hau rĩ neighbor wakwa ndingĩthura kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkalenjin kijana msafi auga atĩrĩrĩ mwaka wa 2002 rĩ kwari na twanyitanite uria akiuga Kibaki tosha Raila akiuga Kibaki tosha ndio turi andu wega muno tumenyanite na andu anjaruo tuko sawa kabisa tugikinya mwaka wa 2007 tugithio gwathire atia bara riu ninge tunyitanite na ruriri rwa Kalenjin na ni wega muno na nie by the way idea iria mutongoria wa bururi okire nayo ya tuko pamoja andu manyitane ni idea njega muno no nginya twiyuria atiriri thiini wa miaka ingi 5 ri tondu siasa kwiragwo there are no permanent friends or permanent enemies thutha wa thiini wa miaka iyo 5 ri kungiukaria ri tingi ya gisiasa iria ingikorwo tutinyitanite uguo ri tukurora nako kengwire haha buru na ehe andu ndenda gukunyitithia buru na nie ona ingenda kwamba gucokia kirikaniro-ini ngwire atiriri ona riria Jesu ahunjagia guku thiri kwa mang'ethagira mwena uria ungi niguo metagwa Farisai no kuria Farisai amwe mokaga mwena wa Jesu tondu Jesu niwe wari na uhunjia uria mwega Jesu akiuga atiriri ungenda kumenya muti rora matunda maguo muti uria mwega uciaraga matunda mega muti uria muru uciaraga matunda moru ongerekano ya Biblia-ini ungiukomire hande thiini wa uteti witu niwe ngikuonia muti uria mwega na muti uria ki oneka kugweta maritwo nayo no weihuririe koguo njugi atiriri bwana buru bururi uyu unyitani waguo kana muthingi waguo ni tukuhunjiria andu aitu manyitane atia ungirita bururi wa America ri undu umwe tutangĩnyithania nao nĩ gũthiĩ kũmera ateti alala na TB andu acio marauga itira make sense no thikariria ndio na ugo ndio ni ndacenje ni ndenda gukurehe hari ndenda gukurehe hari riari tingi ngauga atiriri ungithiita bururi ta wa America ri mawatho maria mekuo ri gutimakanagia kana we wa Republican kana uri wa Democrat ona tiranta uri hindo na Trump arathuragwo ri tona Kenya arokire na maundu maingi mlingi mararakaria andu aingi nginya ndo makiambia kwandamana ri ni ati mutongoria uria wathurwo na wingi wa kura ucio ni mutongoria wa ndoki othe na guru bururi uyu witu na niho ndirathinga gucokio haria mithingi iria yake itondo ndui no nginya ngihunjia kiama giakwa kirauga to kiama giakwa kia Jubilee kirahunjia ati nikio ndikiendete ati tuhande muthingi na we uri muira wakwa to ni ndui buru ringi no kwa gikorwo gitangatha haha agikorwo ndakuigwa hu akiuga uguo ati muthuri mugate arugamaga akauga ni ndacindwo ni gwitike na ne yana ki utongoria koguo hau niho Jubilee turoretie hakuga gutira makanye kana mundu wa Jubilee kana wa NASA twina bururi na uingi wa Akenya mundu ra maguthura ucio no twigika atia kiu nikyo gikanina bara thini wa bururi uyu ati gutira makanye kana mu Jaruo kana ni Mugikuyu kana ni Mukalenjin bona kwa siasa nicio cikanina ukabira thini wa Kenya siasa itingenina ukabira kindu kiria kingenina ukabira ni mundu we kiumbe haria ri thank you haria we uri ugerie kunyitithania andu aria mwe hakuhi nao uteguthutukanio ni kabira fulani urangenia muno tondu wa riri ugathio ugacoka nyumba kumi tondu ni ndi hamwe ndiro ndio ni njega muno ni ideali muno kwanja ya njega muno kegwire on 2012 ni mwene ne ndambiriirie gwikirira andu matawa ma mashinani ma mulika mwizi juja kwari na insecurity yari iguru muno
andu maripagirwo atumia ao ciana ciao uguo na ng'ombe kuiywo na ki mawaganu maria mothe ui makonanagia na insecurity. Ndathiaga ngekirira andu tawa tugekira mita ĩmwe haria tawa ucio rakinya tugacokaniriria andu acio marihage mbiru iyo na yari njira ĩmwe ya kunyitithania andu na kumarehe hakuhi ati waigua kuoyo ni kwa huho biringiri ni ukuhota kuma tondu ni partner ka mwe partner muraruta wira ucio wa security mwe hamwe ni twacoka tukauma nja kurinda andu ria otoguo urona Nairobi riu andu maumirite kugitira biashara ciao manyitanite me kindu kimwe mari aruti biashara niguo twekaga kuria gwitu andu magatuanira aya mekurara nja muthenya uyu aya angi nao marare muthenya uyu na andu ni manyitanire na njira nene muno ngauga undu ucio wa nyumba 10 no urehe andu hamwe na njira nene muno tondu na hindi iria thirikari yatuikire devolved uhoro wa matawa kio ni county government governor uria wa thurirwo 2013 ni anjitire na ngimunengera project iyo yothe ya matawa na magikira matawa mau marihagwo ni county government ngenda kuga ati ni njira njega muno gucoka riu hau ha nyumba 10 tondu nie ni nyonete maciaro ma kunyitithania andu na kunina ukabira tariu ngiuka gwitu Juja kwina makabira makiria 42 na tuikaraga wega muno in fact ndungiona mirurungano teno ikuo guku Nairobi ati makabira fulani manyitanite kugiriria na ngaugo mirurungano ni gukorwo ikuo ona mwena uyu wa thirikari andu makiregana na maundu fulani mareko ringi ni mwena wa mung'ethaniro no nie no njuge kugie na kuria mirurungano yagirire gwikirwo andu ni mathi magarurunganire Uhuru Park gutire mundu ukomoria ni matige guka Gikomba ni matige guka biashara-ini citu Nairobi gutuhingira wira tondu na katiba itu ikitukia uhoro wa mirurungano irari uhoro wa peaceful demonstration ti uthukirie biashara yako nigetha gutuike ni ura demonstrate kana uthukie maria maturigiceirie nigetha utuike ni ura demonstrate gutuanga mite gucina bara ni oria baraki oria mite itu ki wakiugo uguo wauga ni wega muno urauga uguo no na mwena uyu ungiri na ithu tukarora nginya mwena uyu tondu hindi iria kwari na mururungano Kiambu Thika Road na muthenya uria kwari na mururungano Kiambu Road nie ndari Kiambu tawo muthenya ucio ri undu wa mbere ndambire kuona no na haha Kikuyu na hono hekirwo guo ri maguru makihia andu maciraga tairi barabara-ini na turari uhoro wa Kiambu kuguo ri wa mwega ucirwo no ni maciraga niki hode apotige atiriri bwana Singa riu ni hende twanjia kuria maracina niki nderoga atiriri ari ange macina twaga kuria uguo niki ni iyo ni bill ndenda yariririo kwa parliament kuhitukio gwikwo amendment ya mirurungano iheanwo mihaka gutigarekererio ati mundu enda kururungana agoka gwaku gucinira mutumia waku na ciana ciaku tondu ni ararurungana agokaga gucinira mucii waku tondu ni ararurungana ni gwikirwo mihaka ya miruru yani kipengere kiu kirari horo wa peaceful demonstration kiheane mihaka ongoro ni Nairobi ri kuria mwaheo gwa kururunganira ri ni Uhuru Park andu a media mugathikuo mugakambia icio no mundu ndagoke kuhurira ngari yakwa mundu ndagoke kunjinira biashara yakwa mundu ndagoke kugiria thie na mbere na biashara tondu ndirikorwo peaceful demonstration angikorwo na polisi ngatithie nikore we rahurira andu ngari guku ri ikabia kwirwo ni ireka na hau no wauga wega muno hau no wauga wega muno kwanja bwana MCA tondu wauga mikora tondu mikora ni werutaga wira ucio ti kabira sio kabira ni mikora ona agikorwo ni mugikuyu no mukora tobe tuwe thimo Kameme TV hello gura John Benez ni gura kana John Benez gura horo waku ni mwega muno horo wa rocine ne kwega pio githeria kenito turiagithika agigia tongura horo waku Rora ni ngenda kuongerera orora tago ni guikara bũrũri wa Kenya rũnyitaine ri nĩgweheria rĩngĩ ũhoro wa ũkabira piũ ũkĩwambe ũthire ũkabira ũtũkweheria atĩa ũkabira ũyũ rĩ rĩu tũkweheria na mũndũ kwenda ũrĩa ũngĩ okorwo rĩngĩ nĩ kũrĩa mũraruta wĩra-inĩ ta rĩu okorwo nĩ ta wonaga andũ Gĩkũyũ wĩna gũkũ Gĩthumo rĩ kana okorwo nĩ Njaruo ciĩna gũkũ kana arĩa angĩ onakorwo no Ikamba rĩ
Okorwo nĩ wĩra-inĩ mũkarutithania na njĩra njega, okorwo nĩ kwandĩkana ũkandĩka mwenzako ũtegũcagũra nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ kana rũrĩkũ, na ũguo no gwĩtũgũria tumeranĩtie ngoro rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rũngĩ ruothe twĩ 42 gaga ndaigua ningĩ nĩtũrokire 40 ya gathiri 44 rĩu 44 no na rĩu njĩra ta ĩyo nĩ njega mũno ya kũnyitithania Akenya. Aya nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Mageithia mũno, thank you. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u wa Mburu. John Ebenezer, horo wa Naikuru. Ndung'u wa Mburu, hello. Hello, nĩtũrakũigua John Ebenezer. Hello, Ndung'u wa Mburu. Haya, John Ebenezer. Wana atia Ndung'u wa Mburu. Gũtirĩ na ũruo na hanini, horo wa rũcinĩ. Horo wa rũcinĩ mwega mũno na nyambe gũkinyĩria ngeithi itana kwaria. Ya producer wetagwo wa Guja wa Strong Waves Naikuru. Aya akora studio kuna Naikuru rĩu rĩ. Mwene ndageithĩka mũno. Oka nĩ gũtwara ho tũrĩ kanyamu. Sawa. Geithia tongoria tondũ nĩ atongoria ega mũno. Twageithĩka mũno. Na ndĩmere atĩrĩ ũmene nĩ John Ebenezer wa mageithia. Twageithĩka. Ndĩmere atĩrĩrĩ kaka matangĩcokanĩra mamenya atĩrĩrĩ ũgabira rĩ. Tondũ nĩguo ũrĩte bũrũri ũyũ witũ na ũmenya ũgabira wajĩrĩria na atongoria. Kama tangĩmenya ndawa ĩrĩa mangĩkĩra nĩgetha ũgabira ũthire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ nĩguo ũrĩtie andũ aingĩ mũno. Aya ũgabira wajagĩrĩria na atongoria kana wajagĩrĩria na niĩ nawe? Ona atongoria matuonagia ũgabira tondũ rĩngĩ ona nĩ maraga kũiguana magatuonia akĩrĩ matuonagia tikeri ya njũru no nĩ ndoga na ũgabira mũno na ndĩkuonia ũrĩa ndoga naguo. Na niĩ ũngĩũka mũno nĩtwaragia mũno na kabira ciothe cia mũthemba ona kinyendete mũno. Na ngamaiguithania tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ngamoni tũgĩikara ta dada na ndugu kana ta sister na brother. No tũngĩkĩra kũrũa na ũgabira rĩ tũrĩaragia maũndũ maku rĩ. Tũngĩnina ũgabira nĩ tũkũhota kũnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Na bũrũri witũ bwana Ndung'u ũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ wĩra. No tũngĩaga gũkorwo tũnyitanĩte tũrũe na ũgabira tũnyitanĩte mũndũ mũnini na mũnene bũrũri witũ no gũthinĩkana. Nĩguo. Thengiũ mũno na rĩrĩa ndĩona cindano ya gũtheca ũgabira rĩ nĩ ndĩkwĩra Ndung'u tũthece ũgabira ũyũ ũkue na ũkue kaimana. Nĩguo nĩ ngatho mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa thimũ yaku, geithia mũno andũ a Naikuru na ũgĩe na mũthenya mwega. Eke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Karanja. Nĩ kwega mũno. Gatanga kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũrugarĩ no kwega. Twarahuka wega. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ũkabira rĩ. Ithuĩ nyonaga wananchi wa kawaida rĩ. Tũtikoragwo naguo. Tondũ gũkora nĩ tũragũrana. Wakorwo nĩ kwendia tũkendia kũgũra tũkagũrana ũhoro wĩgiĩ mĩhikanĩrie. Na akorwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa timu citũ irathaka rĩ ithuĩ ona tũtiririkanaga. No nĩgetha wĩtĩkie atongoria nĩo makorwo mena ũkabira ti wananchi wa kawaida rĩ hĩndĩ ya gwakinya hĩndĩ ya siasa rĩ nĩguo tũririkanaga mũndũ ũrĩa nĩ fulani na mũndũ ũyũ nĩ fulani. Koguo nĩgetha ũkabira ũthie rĩ no atongoria aitũ macenjirie matuonie bata wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũnyitanĩte. No rĩu Karanja rĩ atongoria andũ matiumaga na igũrũ na matiumaga na thĩ, maumaga gũkũ ithuĩ andũ-inĩ o ithuĩ Wanjikũ ũmwe nĩwe tũnyitaga tũgatua mũtongoria. Akinya harĩa ũguo akinya harĩa atĩrĩrĩ nĩgetha akinyanĩrie merirĩria make rĩ no mũhaka atuonie ũhoro wa mũndũ fulani tondũ wa kaũndũ gekĩkire tene nĩ ũkabira wambĩrĩirie tene. Rĩu nĩgetha ahote gũkinyĩra kĩrĩa arenda rĩ agatuonia ũhoro wa rũrĩrĩ fulani na ithuĩ tũkaga rĩngĩ kũmenya atĩ ĩno nĩ siasa. Arabu rĩ mheshimiwa witũ former wa Gatanga Peter Kenneth rĩ akirire ũguo nĩkĩ kaĩ mwena ũrĩkũ? Mũndũ nĩ ambaga gwĩkĩria hanini ũkamba kũnyita. Nĩũrĩtũrĩria tondũ irio nĩ gĩacokerio. Atĩrĩrĩ onawe ũngĩrumio rĩ githĩ mũndũ ndakĩambaga gũthiĩ ũrĩa tugaga leaking ũguo. No rĩu arĩa angĩ nĩ magĩcokete kĩharo ndĩratuonia mwena ũrĩkũ. Ndũĩ no korwo nĩ akĩrumirio mũno. Aca nĩ oke tũhonie mahĩa.
Nĩngatho mũno Karanja nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Na geithia mũno andũ wa Gatanga mbona Karanja. Atiriri. Okay, nderwo hena thimũ ĩngĩ ya mũico. Okay. Munyĩrĩ. Ũhoro wa rũcinĩ. Ni ũcio. Thĩka nderwo kwagĩrĩte gũgathira. Gũkũ pro kwagĩrĩte gũkariga. Twacokia ngatho mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ mũno? Nĩ tugaga atĩrĩrĩ Ndung'u. Andũ menda kũmenya gũtirĩ ũkabira rĩ. Moke Thĩka. Magĩũka Thĩka rĩ. Megũkora ndũrĩrĩ ciothe ikoragwo gũkũ Thĩka. Na wĩra ũrutagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ tuga tũrĩ endi thayũ. Tutiendaga ngũĩ. Na rĩu ta harĩa Ndung'u ngoragwo ũngĩũka rĩ. Ũngĩmaka mũno. Nĩ ũndũ ũkoraga mũikamba hau. Athondeka mataĩri make hau ũtarĩ na stress. Ũgakora mũnjeru nake nĩwe ũcio nake ngari kũrũnga arĩ o hau. Ũgakora mũgĩthii nake no ũratũcongera ihũa. Nawe wĩ hau ũgĩthondeka waya. Andũ acio othe magakorwo makĩruta wĩra hamwe manyitanĩte. Na nĩ ndĩrĩ ngĩruta wĩra wa waya. Rĩu rĩ we ũkĩrora rĩ o mĩaka ĩtano rĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ wa ithurano na ũhoro wĩgiĩ ũkabira. Tũkanina atĩa ũkabira ũyũ bwana Munyĩrĩ? Ũkabira ũyũ rĩ tondũ ateti makĩrĩ hau na ndakĩmona na ndaigua mararia rĩ. Oneo mangĩamba gũtũnina ũkabira. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ya mbere nona ũkaga thutha wa mĩaka ĩtano. Koguo nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa ũteti nĩguo. Tukorwo tũikarĩte wega mũno by the way. Rĩu tũgakiuga atĩrĩ ta rĩu at least nĩ tuonire tũrageria kuona ũkabira ũgĩthirathira hanina no ũthire. Tondũ nĩ tũrathiĩ tũgakora ũguo nĩ ta Juja nĩ tuonaga mũndũ ta kũrĩa andũ aingĩ mũno mararũgama njeru kana mũikamba kana mũndũ ũguo. Tũgakiuga atĩrĩ ta rĩu nĩ tũronire kũndũ ta Juja tũkũracagũrire mũhĩndĩ. Aya tugakora ta rĩu gũkũ taũni gwitũ nĩ ya mũnjeru ũretagwo ũrarũgamaga ũrĩa aretagwo na ararĩ namba igĩrĩ. Kũ Juja? Gũkũ Thĩka arĩ ũhoro wa Thĩka. Thĩka taũni. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrahetwo kura nyingĩ mũno. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ atongoria matige gũtwĩraga tũtingĩcagũra njeru tũtingĩcagũra mũikamba tũtingĩcagũra mũkalenjin tũtingĩcagũra mũndũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo tũtarĩ na ũkabira no rĩu gwagĩa ũteti rĩ nĩ tũkaga handũ tũgatuĩka rĩu nĩtahagĩa na nyamũkano. Nĩ hĩndĩ andũ mamenya mũno mũndũ akoragwo thĩinĩ wa kabira ĩrĩkũ. Nĩ ngatho mũno Munyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Hau nĩ matũrorere mũno hau. Asante sana. Geithia mũno andũ a Thĩka ona. Geithia tondũ ndinakĩmageithia by the way. Haya nĩ ngatho mũno nawe geithania mũno na ũgĩe na mũthenya mwega. Kamũira ũrutĩte point yaku reke njũrie kĩũria nyitithanie maũndũ maya mothe. Ũndũ wĩgiĩ siasa rĩ ũndũ wĩgiĩ atongoria aya tũthuraga rĩ inyuĩ rĩ tieta wakĩgũire kuma na igũrũ. Ũrereirwo Chinga ũkũrĩire Chinga ũthomeire probably Chinga andũ a Chinga nĩ mũwaine. Andũ acio maumaga o gũkũ andũ-inĩ turutaga atongoria gũkũ andũ-inĩ. Mũndũ athiĩ harĩa igũrũ rĩ ũkaigua hĩndĩ ĩyo nĩguo anjia kuga atĩrĩrĩ wanyitwo na ngukumio ya ungumania rĩ ũgathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ hapana watu wetu. Hĩndĩ rĩu ũrarĩria ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ. Atongoria nĩo twagĩrĩire biũ gũtigĩra tondũ andũ aingĩ mũno nĩndĩraigua mũndũ akiuga ateti aya rĩ nĩo magĩrĩire gũtuonia njĩra na nĩ wega mũno tondũ nĩtũthikagĩrĩria ateti tondũ nĩtũthikagĩrĩria inyuĩ atongoria nĩtũmũthikagĩrĩria mũno. No rĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ twagĩrĩire gũtigĩra wĩra wa kũhũrana na ungumania na ukabira thĩinĩ wa Kenya. Yet inyuĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ guoka ukabira inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorota. Aya rĩu rĩ bwana Mbũrũ rĩ nyambe ngũcokia handũ itanoka hau wa ũrĩa thutha kwĩ ndaikara na haha umoja tona igĩrĩ ndaikara ndũĩ mũndũ ona ũgĩka maũndũ ma gĩcagi rĩmwe nĩ ũrũkaga ũgoka gũkũ ũkahũra biacara ciaku na ũragĩteithia kũrĩa macinani. Nairobi nĩ kwa andũ othe. Aya rĩu rĩ nĩ ndathiaga jimu na hau andũ arĩa twathiaga nao kuo rĩ nĩ Njaruo Mbaruya Gĩthii na andũ acio nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ no aratakwo. In fact ona twathiaga ona rĩu tũngĩcemania ona okorwo mũndũ arĩ mwena ũrĩa na inde mwena ũyũ rĩ tũtingĩmenana tũrona tũreranire nĩ tũrĩrĩa kabũri no tũtirĩ kabira ĩmwe. Koguo njuge
ona kindu kiria muno bururi uyu gikoretwo gigituthukira muno ri ni kwaga ukiraniriria ona ukabira tigwa atirina muno no njugi atiriri bwana Mburu itona tukiugaga ati atongoria makoro turi turungi ona kono nguri haha ri ngurie mugathe Uhuru wa Kenyatta ni mukabira bica ici ri magatheti ni maya ri arera githii atia ni tunyitane igwo betaki ta Kenya nona mundu wakwa koguo ri ni ndenda kuga atiriri wira wa kunyitania a Kenya ri ni matiwa ateti turi ithuiki ni witu turi ithuo na especially ri na nikyo gwirire Mburu na tondo ronkirora tha thina mbere we ndukangiririe ngai no he andu manjaragiria haha thina mbere thengio ndukangiririe ni ngwenda kurikia nchuo kimwe gia cinga njugi atiriri bwana Mburu ati ithuo the mu Kenya wothe hari ari ena uigiririki wa kwenda ki na okio kira gwirire hari mbere fiu ati ni twagiriire ithuothe gukorwo tukiririkania gutire mundu athire he mwathani akimwira we mwathani ndenda gutuika mugikuyu mwathani ndenda gutuika mujaruo mwathani ndenda gutuika musosa no kabira wekire atia we haria wekurire ngai akwete na kuguo ri na uguo tukuga uhoro wa Nelson Mandela ri Nelson Mandela augire ni mo national kana ni unduire muno kwenda ukira kumena nona na nduri ni kufundithio mafundithagio kunyarara na tondu ru angikorwo unduire ni kwenda ri ko guthomithia andu kwenda na ri kwira ithi gukira kumathomithia kunyararana ni twagiriire gukinya thiine no uga wega muno horo wigi nyumba 10 tondu nie ni njui mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni aroragira Kameme TV na ni aroragira tabarire ino yari kiraga ndari arauma ori njui ni aroragira tabarire no nyende nie twambe tumuhe message ya atiriri ni twagiriire no uga mwega muno nyumba 10 ni twagiriire kuminyita na njira nditu muno na njira ndikiru muno thiine wa Kenya ri ejugaga twetage kuyo muno ri twethaga excuses nyingi muno cia ku hold party na tihende twanjiriria tondu athuri maikaraga the makaria mburi wa meta o nginya uri ruta mburi maikara the me hamwe no nginya uri marutira mburi riu ni twagiriire gwiciria uria twagiriire gukorwo twina muthenya umwe thiini wa bururi uyu one day iria turauga niguo muthenya wa go celebrate gukoragwo twi culturally diverse kana twagirire gukorwo tukonanagia maundu maria agikuyu mekago anjaruo mekago tunyitithanio onongoro turithia Nyayo stadium kana tukoya mweri mugima tukauga thiini wa America ni mari mweri wa February ukoragwo mweri wa go celebrate andu airu thiini wa Kenya ni twagirire kunyita onokorwo ti mweri mugima kana kiumia kigima twagirire gukorwo twina a specific time iria twagirire gukorwo tugi celebrate maundu maya gukoragwo twina kabira nyingi uguo kiajuge bururi witu wa Kenya kana makabira maria maikara guku Kenya ni mari na ihinda irito muno tondu ni kwagire na undu cio wa ukabira na o andu makikara na na kiundu gia kwao na tungigeria ku entertain undu ucio kana kuonania kuri ciana citu ti undu ungikorwo ukirehe kunyitana ni undu ungirehe kugayukana na njira nene muno makiria na in fact direnda kuga andu gukorwo makirumirira culture yao ni uru but tungiwikira ikorwo tari celebration ya kibururi no guo tuguthi na mbere kugayukania muno makiria na turageria kunyitithania andu aya na kumonia ni ruriri rumwe kana kabira imwe tukugayukania na njira riri tari ni twagia na holiday ya muthemba ucio gikuyu gigeka maundu ma ugikuyu kana kiundu gikonainie na ukabira wao Kalenjin nao mageka kiundu gikonainie na culture yao na mathaitaguo na aria angitaguo andu acio aria maroka kana ciana iria turarera ni mekumenya aria macemanagia ithuĩ kabira itu tucemanagia kuria no twathi thukuru turathoma twi hamwe no anyita riu ngona undu ucio no urehe undu wa kuonia mwana ukabira kuga korona okuhoteke yes celebration ya kumenya andu ni kabira emwe ni njega muno thiini wa bururi witu no ti ethutukanie ati kabira fulani magia na celebration yao kana monanie culture yao le kana ikorwo celebration yemwe nigethe turehe hamwe
ya gucerekea Kenyans Kenyans makoro me kindu kimwe turegane na uhoro wa ukabira ngauga atiriri utananenga koro andu no metikire mugathe president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta tumucokie ringi undu ucio ni authondeke wa kurehe andu hamwe no he holiday ya muthenya umwe nigetha andu metikire wiki imwe no ngiwa mweri mugima ti holiday no mweri uyu tukorwo tukimenya diverse cultures rikia no kiuga ohoro wa Chinga ni ngwenda kuga atiriri ndui andu a Chinga ndui ni nio maradwarire assembly no boss ni boss yakwa na tondu tukugaga uguo wa mbere njugi umuthi ndathima thiko haria mumbu-ini haria ndemu ma mutumia wa muthuri etagwo Stephen Chutha muthuri ucio ni kionereria kia bata ni mutongoria ku itura riu na ni muthuri nyendete na ngiuge pole muno njoke njuge oguo tugo horo wa kunyitana mundu othe uri Chinga na ni uri muthure kiama-ini o giothe gia thukuru kamiti yothe uthuritwo kanitha na haria haje hothe kuma mande nginya Aramithi Jumatatu twakorwo tukidiru na Chinga North South East iyo ni Karuthi na Kiaguthu na twakorwo hau hashifu Jumaine twakorwo haria Gicicie Kagongo na Gicicie location iyo Jumatano Mucarage na Gikigie atongoria acio tugacemania haria Kariko na Aramithi tugacemania haria Kagisha Gathera na Mumbu-ini iyo ni Chinga South West koguo mukenyu othe atongoria mathuritwo twariririe maundu maria mukwenda tutware kuria kwa ngavana twikirwo ni county na miradi iri kuria rahutia andu o hamwe tugiciraga uria tugucokia Uhuru Muigai wa Kenyatta asante ni gatho muno bona Koimburi rekia ndenda kuga ngirikiriria ati umuthi ni muthenya wa Friday na ni muwe andu aya NASA ni maraugire ni mariumiraga Friday na Monday andu a biashara ndamuthaitha na gitio mwitikire kugitira biashara cianyu muno muno guku mataoni-ini muumire tugitire biashara citu na ithuĩ tutirenda mundu guka kugiririria turute wira turenda gukuria bururi witu ni murona economy ya Kenya uri eguire uguo tutingitikiria demonstration cia kugiria economy thie na mbere uguo muumire tunyitane twi hamwe tugitire biashara citu wana biashara mujitokeze tulinde amani katika nchi yetu na niende wa business community niende ndirauga business community niyo irale waragania thiini wa matura maitu kurigereria biashara itigathuke na tutirenda itheru andu mekire demonstration ciao kundu kuria tutarutira wira. Thank you bro, thank you my brother, thank you so much, thank you very much abai muhuruke ndikie riu ni gatho muno mwiroreri wa Kameme kamwira turikitie ri nyambe nguririkania ati mwaki na no tukorwo twina mbica tukonie mbica iria cia kuba kuria mwena wa Gikomba kuu ni kuria Gikomba mbica icio rona TV-ini yaku no tuguthii na mbere na gukorwo tugikuhe update kana gukorwo tugikumenyithia uria kureka riura hena mwaki munene muno uguo rona iyo ti ndogo ya takataka kwina mwaki munene muno kuria mwena wa Gikomba tutimenyete ni kiria gicungiriirie gukorwo kwina mwaki munene uguo tutimenyete kana kwina andu magurarite kuma mwaki-ini ucio na hathara iria ikoretwo ikirehwo ni mwaki ucio tutimenyete maundu macio mothe hindi iria tugukorwo tukimamenya ni tugukorwo tugikurehera nigetha ukorwo ukimenya maundu mahana atia ni urakiona hena andu aingi muno makoretwo magithia haria na gikorwo hihi nduri na biashara hau hakuhi na gikorwo hatiri undu ungikorwo githie guteithiriria thiini wa handu haria ni no njuria andu othe makorwo makiehera nigetha ona ngari icio rona cia thima moto ci haria magikorwo mena mwanya mwega kana kanya kega ga gukorwo magikiruta wira wao na nigetha mwaki ucio ukorwo kihorio na nigetha ndugagithie na mbere na gukorwo kirehe hathara kuria mwena wa Gikomba maundu macio uguo marathie makigariuraga no undu uria no uguo muthenya urathie ugithathaukaga undu ucio ni tugukurehera ni gatho muno ni undu wa gukorwo wiroreire Sararuko na ni undu wa gukorwo unyitanire na ithuĩ Kameme TV muthiki wa ruriri muthenya wa muthe tuma na discussion na ndereti njega muno na ndereti ndikiru muno uhoro wigie kunina ukabira thiini wa Kenya na ithuĩ twita Kameme TV muthiki wa ruriri na kio twitagwo muthiki wa ruriri ni twambe kuringana na uria twakorwo tuna discussion ino no nginya wambe wiitikire we uri ohana wambe umenye atiriri ndwathurire gukorwo wi Mugikuyu
na ona ũngĩenda gũcenjia ndũngĩcenjia ũgũkorwo wĩ mũgĩkũyũ koguo no nginya twambe tũthome ũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa na mũndũ gũkorwo mũgĩkũyũ na twĩyende ithuĩ twĩtaga gĩkũyũ nĩgetha rĩrĩ tũkĩyendaga rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kwenda nginyagia ndũrĩrĩ icio ingĩ na tuga atĩrĩrĩ no tũhoe na mũtongoria wa bũrũri makorwo magĩthugunda meta thirikari yake ũhoro wĩgiĩ gũkoragwo twĩna mũthenya ũmwe na kana kiumia kĩmwe na kana mweri ũmwe wakoragwo tũgĩ celebrate ũrĩa tũkoragwo ithuĩ twĩta bũrũri rĩ twĩ ndũrĩrĩ 24 rĩ tũkoragwo tũgĩ celebrate ũguo na nĩgetha ona ciana citũ cigĩkũra rĩ cikamenyaga atĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ onacio nĩiheagwo gĩtĩo na andũ nĩmendagwo na gũtirĩ rũmena na atongoria aitũ nao mecunge mũno horo ũrĩa mararĩrĩria andũ aitũ nĩgetha gũtigakorwo atĩ one maramagayũkania bũrũri ũyũ na njĩra ya ũkabira nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ndũgathiĩ kũraya ũmũthĩ arĩ Friday nĩ ũramenya ũguo nĩ kuga atĩa twanjĩrĩrie kwĩbarita